nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV nĩ tũkwendete we mwĩroreri witũ na nĩgetha na nĩkĩo tũtigagĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe tũrakũrehera nĩ maũndũ mena ũguni thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tũkwaragĩria ũhoro wĩgiĩ celeb na nĩ twagĩcokereria kĩũria gĩothe nĩ ndĩrathiĩ na mbere gũkĩamũkĩra gwĩtũkĩra mũtambo wa Facebook nĩyo Gĩkũyũ Television Miss Regina Wanderi na rĩmwe nĩ waragia ũhoro wĩgiĩ celeb ũkaria wĩna ũguo thĩinĩ waku mũno makĩria tondũ nĩ njũĩ level yaku ya ũtaarani nĩ ũcemanĩtie na andũ aingĩ mũno andũ moĩkaine andũ marĩ na mbia na cigakorwo cigĩthira na nĩho tũrakorwo tũkĩenda kũrũnga mĩtũrĩre yao mekĩre mĩhaka Miss Regina Wanderi family na celeb ũhoro wĩgiĩ family na celeb icibatiĩ gũtwarana atĩa ũhoro wa family na celeb wa mbere families ni magĩrĩirwo nĩ gũkorwo kabisa main involved ndenda kwaria wĩra wa celeb wĩra mũtu ũrĩa wetha ici wĩ celeb wĩ muthaki wĩ muteng'eri wĩ MP wĩ MCA wĩ ũrĩa ũrĩ koragwo wĩ muini waja wabiũrikane wĩ muini wabiũrikane muini ũcio rĩrĩa athii rĩngĩ nĩ arwarire acoka kwĩ mutumia wake okorwo nĩ muthuri okorwo nĩ mutumia acoka kwĩ acoka nĩ mutumia acoka kwĩ muthuri wake kwa wĩ ciana ciaku arĩa ũtonaga rũheni arĩa ũtagĩa na ihinda rĩao ndienda kuga wĩra waku my dear friend wĩ celeb gĩa na connection na family yaku na niĩ nona na ta niĩ nĩ njũĩ gwitũ nĩ andũ wa gatagatĩ-inĩ ndĩna andũ angĩ me mbere na ndĩna angĩ me thutha na nĩ andũ mena maũndũ manene mao no nĩ njũĩ matiũĩkaine nĩ andũ aingĩ tondũ rĩu rĩ matikoragwo me TV-inĩ na marendio-inĩ ta wa Wanderi ndikienda kuimagine itarĩ na meetings na my sisters atia kwa nĩ gũcerania tũraceranĩra nao nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũmarugĩra nĩ ihinda rĩao makandugira tugakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ nyũmba na rika na mũiko aragia ta Bible itiumanagwo rĩu wĩra waku weta celeb weta mũndũ wĩ gatũ menyekete ndukae wĩra wa itũra rĩtikagwo atĩ rĩtienjagwo irima iriku thiĩ kũu ũkorwo hamwe na andũ aku mukaranagĩria nao ugakoragwo find time for your family for your mother for your father for adũ aku Jesu aiyũria andũ na roho mũtheru wa Karura amerire go and start from Jerusalem na ndĩroiga ũguo ngĩenda kuga atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ wĩyoneire andũ ona nĩ tũkĩonete andũ ona tũtaruta Ojwang na angĩ aingĩ Conjestina no nĩ maũndũ maragio TV na makandĩkwo nginya maratathi-inĩ tukamona tukona mwana mwĩrĩtu ũcio akirwa ngudi aracoka ararwara twamenyire nyina Conjestina arwara niguo twarehagirwo thĩinĩ wa YouTube na kũrĩa kũngĩ ukona haya is this so ni ũndũ ni ũhana ugakorwo nĩ akĩ ukaigua mũndũ ũcio rĩu atũraga onagwo nĩ mutumia wake no atũraga hau gĩtanda-inĩ amuheaga tũirio tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmũhe tũirio nĩkĩo rĩrĩa ũraigua ngĩmwĩra andũ marikire tondũ gũtirĩ mũndũ wĩta Ngai koguo point yakwa nĩ atĩrĩrĩ we wĩta mũndũ ũrĩa celeb involve your family 100% find time for them gĩa na mahinda nao reke matuĩke part of your celebrity reke matembee nawe tondũ ũguo nĩguo kũrĩ ona nĩ torĩa wonaga okorwo nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu mwanake nĩ ahikania maigi no nyina matirenda kũmuona mathiĩ rĩrĩa maũndũ marũra acokagwo akamwĩra mami kimaumana koguo rĩu ndĩrenda kuga mũ involve nĩgetha tũcoke twarie ũhoro wa ciangĩ nao rĩ wĩra wenda kũ involve wĩra waku nĩ ũrĩkũ wĩra waku one word support 100% support na mũririkane ngĩaragia hana nĩ njũnũrenda hau ũguo kũharia wa Karura thĩinĩ wa celebrity amenyage ikundi igĩrĩ amwendi arĩa mamwendete mũno ona meriragĩria ũkana tuĩka take he ciana na airĩtu meroragĩra wa Karura TV-inĩ makamũigua akĩaria redio-inĩ makoiga niĩ ndaneneha ngenda gũtuĩka ta wa Karura ũguo kũrĩ mũndũ ũkuonaga akahoria TV tondũ marĩ athũ nyingĩ mũno o ta ũrĩa marĩ arata na rĩu nĩ wega mũno ũmenyage arata ama na arata maheni ũmenyage arataku na thũ ciaku nĩ point ya gwĩkĩra rĩu hau nĩho hakĩrĩ na kizungumkuti Mr. John nĩ tondũ wa rĩrĩ arata mũndũ thũ cia mũndũ ũkũhota gũcimenya atĩa ũkũhota gũcitaũkwo atĩa na gũcikũrana thank you mwĩroreri nĩ wega mũno onawe celeb mũno makĩria nĩ ũndũ wa kwaga kũdraw ĩrĩa tugirio mbere Planet Vision nigetha ukorwo ukimenya
go relate na mundu nginya level eriku ni level eriku nditigagira office yakwa eni handu uguo tuiguire kiugo iki ngwetire nigetha mutauke ringi to mwake korere manager ta mundu wa hakuhi ona ko ni confident ukuri maundu ari handu kuri maundu ngo handu hindi ona uri guguteithia gugucungira ki na haha haroni ogwati haha relationship uyu kira kimurehire ni ogwati we haha uyu kira kimurehire ni case ire na uma ni undu ucio nikio urona kuri ugukana ni mutego kwenda guikia celeb nigetha celeb yo aingira ugwati-ini riu twambiririe kumuona media-ini ni wakiona riu ni hagi ugwati no hangigeire mundu wa kuhota gugucaguraniria gwikira kamuhaka okanini ati kaundu gaka tathikiriria unjire karenda atia kaundu gaka tathikiriria na uhe macokio hindi yo ni wahota gukorwo maidi yaku ni wahota kuhuthirwo mwiciriria na mutaukire riu wa mundu ucio ni ugukuhuthira otherwise wakorwo ti uguo ni ugukorwo urigicirio ni andu aingi muno no hote kuremwo kumeherera na andu acio maguka magucokie makuingirie kiini mutego-ini ugwati ni waingira no ugwati waingira ni kiria kiranjikira ihoru muno na no ukorwo turikiaria ringi makaria muno ni wona ningi diuma time o wewe ugwati ni tiwagiro ni kwaria muno mukaria mugacokaniria ugwati uri wathio na mbere na gutherema ucio ni ugwati haya ni tuko tukimenya maundu maingi muno message na wadiri no nyende kumenya atiriri andu ya tukoragwo tumoi na tukamaka makungwira na wakinya handu magacoka makariganira ona makanid uteithio okuma kuri ithuiri ni kumatereire ikinya matereire ikinya kindu gitagwo kwaga maundu meri number 1 kwaga ku plan kuremwo ni ku plan kubanga to no muhaka mundu efange kwibanga no muhaka wifange na nduri na choice mwini wa rwimbo aroigire uthie wigithe thigiriri we kiguta gikira ni mandiko wone ni kanyamu kanini na ni keikagira muthithu kari omwoyo so asa no muhaka ni mifango number 2 ni kindu gitagwo discipline mundu wothe we nanie no muhaka agakoragwo na kindu gitagwo discipline kumaanisha atiriri ukatwika mundu wina principles yake ati ni undu munana digika na undu munana digika na undu ucio ukacoka gutwika ati undu ungi wa gatatu ni kwaga gukoragwo wi mundu connected spiritually tondu Ngai ni ateithagia mundu muno tariu nie ni makaga na nie unyite wega muno wakarura tondu Kenya ri twina iniki muno aini miri aigi muno na namba nene ri iraina uhoro wa Ngai inaga nyimbo cia Ngai na ni ndana thathimo ni nyimbo cia Ngai we no uyu na hindi twanaria na we nyendete gukuinira na ni thinaga nigetha ndwike muini nyinaga ngina kaundu karia kana ndeithia nyimbo-ini no ni kiha kiria kia nyanyita na kiria njui kia nanyita namba nene ri ni kumenya atiriri uguo mainaga ri tiguo mari riu ndirenda gukiuga atiriri kiuria kiwanjuria you have to walk the talk na ndiroiga uguo ndi umwe uhinyiririkaga muno ngienda gwika uria ndutanaga tondu ni kugiginyana na ni njui wega ndihotaga no ni ngiginyanaga tondu you have to walk the talk ndungihota gutwika mundu uroiga maundu na maundu macio timo wikaga riu ni gukionekanaga andu maraina nyimbo makina nyimbo njega muno igakuhutia we ukahana ta kahiga karia gakoragwo rui kahiga kau ukikaruta kando karinge koimaga thandi na tungiona ni hagia na mwaki tungioya mai tworie mwaki koguo kahiga kau ngikoria ko kari okorie kahiga utuire rui mutiri ngwataniro na mai kahiga kau ungimaka muno ati thiini gatingi na kombirwo Ngai akiumba thi na mai na rwero rugikirwo hau no kahiga kau ni karigire mai magekate riu wahota gutura winaga nyimbo ta icio cia roho wa Ngai urainama ukaina mundu akahutio akahonoka akenda mwathani muno no we haku nduri undu no mwe uhutagio na kiugo kiu koguo ndienda kuga atiriri tafadhali maundu maya ni maritu muno turageria kumwira maundu maya mothe maritu muno turageria gukwira we celebrity we celeb we mundu oikaine we gato no gwenda gukwira
ona me maritu uguo gutiru ndori twagira Ngai Niguo. ungikorwo we mwihoeri wa Ngai ota uria njui Ngai ucio na ndenda kuga atiriri wakarura witu tondu ni uhoro ni muritu ni munene muno tukiaria horo wa celebrities kuri andu matwitwo celeb ni horo ni totongoria na ni gutuo ni andu no ni kuri celeb ni iheo kari tu celeb tu uinaga witagwo nameless that man is an engineer is a very senior guy academically tondu ni mundu ina profession yake no kiu giki ahetwo ni Ngai gitumite amenyeke the whole world nikiheo kiu ahetwo no ni Ngai yes Mr. Regina Wanderi ngona turikirie haha no ni kwenda kuria John no unjokire tu na ndaka nini muno hakinya haria mundu ni anyitwo na scandal ri afati gwika ati eta celeb no antu ni kiundu giatuma umenyeke na njira kana na njira njuru celeb ufati gukanda undu ucio ati ni wega muno kiuria giaku wa karura ni undu wa kunyitwo ni scandal o ya muthemba o wothe na muno o hau ni ta wandu ta ciugo kwaria muno tikuo kihonia ni ku face undu uria to the bottom of it ku face undu uria guo mwenyewe no ndirakenio muno ni celeb ndirona kwagiriire muno ni celeb gutuika kiria areka ni gucokaniria maracokaniria na tungitua kunaro inta celeb na mutumia wake matiagiriirwo uyu agacokaniria gugatengero mwena uri ungi ore agacokia ni magerie muno kwaria miario minini muno na hindi undu ucio ni rugo ukuhonia all face to the direct na ikorwo iri miario minini muno ya gu consume ni muingi wamukire ciugo nini muno ucio mucoke thiini kwaraniria kwa ndani. Thank you so much Mr. John. Mr. Regina Wanderi tugire horo mathani mathira. Thank you muno muthorari na muthikiriria na mundu wothe wakinyitani hamwe na ithwi ni twacokia ngatho ni gukorwo twi hamwe na inyui na riu ungikorwo wina undu urenda kindu ta counseling tuone twarie tuhote kumenya ni atia tungika no ngihenda kuthurira namba citu ni 0722 128 294 ni njui ni ndiroka ku Murang'a kwa Father Irungu tona na inyua atumia nigetha twarie tumenye ni atia tuguikara Ngai witu amurathime na ni urageithirio ni Pefa Church ha Ruiru muthenya wa Saturday twari hamwe nao na maakweithia muno ndageithika ndaciamukira Mr. John riu tukiuge horo kwa heri mwiroreri uke wa VC tuthie twi kindu kimwe twethe anja ya muturire na nitugukinya kurathimo. God bless. Thank you so much. Ni ngatho muno makiria mwiroreri wakwa ni gutwarana nani okumaide nyambiri tafarira gicuki kia muturire o nginyagia thaa ici ndirekira gaturumo ni mwihoko wakwa ni wakorwo kiruta maundu matiganite ona ni wakorwo githoma Ngai agikenda no tugacemania kiumia giukite tugithi na mbere na kurora maundu matiganite megie au muturire uyu. Bye bye, God bless you. Ni ria kwa gwiraga wanya na mahinda mari mothe njita wa karura wanyu tu. Bye bye.